ĩno, mahinda nĩ TV ĩno, mahinda nĩ ma mũgithi. Rumia ngiteo baba kare gani na mũndũ ũyũ anoete kakũraĩ. Tugana kũrora gwakwa reke ngwĩre. Ora nĩ gwĩte ndingĩkĩta kwĩna hĩndĩ onawe ũtararĩ na kĩndũ Joy. Reke ngwĩre. Kwĩna hĩndĩ ũrahana gathara na rĩu Ngai. Mĩaka mĩingĩ nĩ njarĩtie handũ ha gwĩta mũciĩ, tondũ ndirĩ ndĩrahona koguo no thiĩ na mbere. Ingĩkenio nĩ mũciĩ mwerũ wĩ thĩ no ya gũthira, Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ, njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ, kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo hotage kwĩgitĩra. Harĩa ndaiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ, Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ. Gakwa gatigakwa thaa ici no tene Ngai. Mũrata wakwa ngũkũria kana nĩ ũrathiĩ igũrũ, tũkainage hamwe ithuothe tũkĩina haleluya, haleluya, hosana kũu igũrũ. Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ, njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ, kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo hotage kwĩgitĩra. Harĩa ndaiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ, Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ. Hihi mũrũ na mwarĩ nĩ wĩcoketie ndundu, ũkeyũria kana hihi wĩna kanyũmba igũrũ, ĩkĩha ona kĩmako wakorwo ndũrĩ nakĩo, Mwathani mũteithagie nako kũu igũrũ. Njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ, kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo hotage kwĩgitĩra. Harĩa ndaiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ, Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ, njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ, kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo hotage kwĩgitĩra. Harĩa ndaiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ, Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ. Give me another chance, give me another chance, give me another chance, baby come back to me. Give me another chance, give me another chance, give me another chance, baby come back to me. Baby. When I remember you, when I think of you, when I picture you, baby, I become crazy. When I remember you, Joy, when I think of you, when I picture you, baby, I become crazy. Give me another chance, give me another chance, give me another chance, baby, come back to me. Give me another chance, give me another chance, give me another chance, baby, come back to me. I become crazy. Eu nĩ gĩthũngũ gĩa kuma Subukia. Sana. This is my worst time when I think of you, and I can get you, baby. This is my worst time when I think of you, and I can get you, baby. Give me another chance, give me another chance, give me another chance, give me another chance, baby, come back to me. Give me another chance, Joy. Give me another chance.
chance, baby, come back to me. Areke modo wa keyboard ataraina ro. Wili. Waliru shine tene. Itenjine ambathi. Ngemwira ruta geshohe giakwa. Uhikio ni ucio mwendaine. Nake akenja kenia. Iwe orishetio thaka wakwa. Tiga njugu cia mboko yo igire matunda. Tene methe aremwo ni gutua. Tana. Shot. Yetwa thina nirie na mwendoa. Ongi nyota thaithatu. Kegaragia kumuonereria ta uria njui. Inya ritwa riocio mendaine. Twaririe gikuyu githira. Ngimwaruka na githungu. Let me have my ring back, Susie. Let me hold it before passing. Don't punish me so much. Don't keep on singing ring. Don't try to change your minds, my love. Kafotinie kiarauti na kio. Momo akidole. Kafotinie kiarauti na kio. Mogoka Joro wasubukia na kuona sana kituo kaino waka masharia Sunset wa Matara na kuona sana. Salame wa fresh meat free area. Ianda sana. Babia lekia gokinya. Gemwera biena thayo. Nengo tueria monona ningene kumenya. How deep your love goes in. Itwaririe gikuyu githira. Shamara. Gemana githungu. Let me have my ring back, Susie. Let me have it before past time. Don't punish me so much. Please strong. Don't singing ring. Don't try to change your mind, my love. Kavotini kiara udina kio. Aka sana. Tika baigwe. Kavotini Kiara udina kio. Kavotini Kiara udina kio. Udina kio. Sana. Nahena karaga tutena kio. Gay. We murata wakwa uri hari uri thikiriria nguhe oro tondore ngendo nguhe kiugo ngoro yaku wihorere o muthenya njukagira rucini o ngukuya mbere ndambiriria kuna mihango ya gwithambia o muthenya njukagira rucini o ngukuya mbere ndambiriria kuna mihango ya gwithambia. Alright, ne atia ningeka mihango inyume njukagira ngukuya mbere nathi na ndungi nyuma njukagira ngukuya mbere nathi na ndungi nyuma. Amuka asubuhi na mapema uronokerio ni ngũkũ nĩkĩ mũndũ arokerio nĩ make nĩkĩo thĩna waku ũtarathira. Botike ni ona kiria gitumire njuke ri
Ndireke ngwire wira wama ndikurira kiguo ukocemania na nyumba yaku igio ona tiga uguo hena kaundu karathi na mbere andu ni marenda guikara meiguite tondu ahota gutiga thimu yaku hau metha-ini ugicoka mahi magiuka magikore riri umikore na mutumia ndukagira nguku ya mbere nathi na ndungi nyuma ndukagira nguku ya mbere nathi na ndungi nyuma. Kasi wa Kirigiti na kuona sana Sharon mtoto wa mama, how are you doing? Iriria vera lengi mana shumbi nekore oraria na nguku mukirira ni thina mararira ino ciothe tutikaigania iri oraria ngimana shumbi nekore oraria na nguku mukirira ni thina mararira ino ciothe tutikaigania. Alright ne atia ningeka behanga enyume tukagera nguku ya mbere nathi na ndungi nyuma tukagera nguku ya mbere nathi na ndungi nyuma. Mheshimiwa MC Emma, how are you doing? Mwana wa Nyeri County salimika sana mwash. Woka iriria vera lilionekia nikuriwe na ekangiri mukirira ni thina mararira ino ciothe tutikaigania iriria vera lilionekia nake njowi na ekangiri megora mukirira ni thina mararira ino ciothe tutikaigania. Alright ni atia ningika behanga enyume tukagera nguku ya mbere nathi na ndungi nyuma tukagera nguku ya mbere nathi na ndungi nyuma. Mukona wa Esther na kuona sana mwalimu Dengo wagetuka na kuona Nyeri County Kieni West na kuona sana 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 idhania muno muno makiria. Thank you. Unduria ni ndikitie kuona indo ciothe tutikaigania wagiangari uria ta ndege ona ndege ukenda meri unduria ni ndikitie kuona indo ciothe tutikaigania wagiangari uria ta ndege ona ndege ukenda meri. Alright ni atia ningeka behanga enyume tukagera nguku ya mbere nathi na ndungi nyuma tukagera nguku ya mbere nathi na ndungi nyuma niĩ njũkagĩra nguku ya mbere nathi na ndungi nyuma niĩ njũkagĩra nguku ya mbere nathi na ndungi. Twende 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 etagwo Mugithi wa Inoro TV Inoro FM na View. Sasa muthenya ni wa Friday na twambagĩrĩria thaa 4:30 nginyagia thaa 8 cia ũtukũ. Shama kama mama speaker na kuona sana ndiarero wena ndiare maithinga ikareire mugamba wa ikumbi njetereire mukwana banga na mangathaganie mami ngũkĩenda njetereire mukwana banga na mangathaganie mami ngũkĩenda au ndaiguaga marigũ kĩanda kumbe nĩ mami. Yetikaraga ndanyiki ndirenda na wakonjerera nikio ngukuria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie njoi ngukuria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie. Njũria rĩngĩ tiga kũigua hinya. Yetikaraga ndanyiki njoi na ndirenda na wakonje na ndũkanume nikio ngukuria na gĩtĩo kana nĩ tuikaranie waikaraga we waika ngukuria na gĩtĩo waikaraga nikio rio akwĩra atiriri maundu ma mũciĩ tigana mo haha we nikio ngukuria na gĩtĩo na makana nĩ wega tuikaranie. no korwo mũtumia kwa ndiko maithe kaira tunanie wahenirio kenine
kwa nyungo etereire nikio ngukuria na gitio na makana niwe gotuike wakwa nikio ngukuria na gitio na makana niwe gotuike wakwa ili wa mareve shamara ona wakinya mocatha caitaoni ndogatige wigua tunyina twa mocatha na mane two tuthambagia ngirathi wigua tunyina twa mocatha na mane two tuthambagia ngirathi tuthambie twenda guikara tuikare tene Kateru na kuona sana wa Slim Videos Back Adams na kuona sana Tendo kwa Sun City Githogo Mwenga kama wa maspika na kuona sana Julius Wanyugu tena kuona sana Muretako Masharia Pema Rais na kuona sana Mike Mugera wala ipona kuona sana GF Sophie Collection ona wakinyaga koe kitheria ngoge wa mutonga na kulisa wa ngorova na makana muturi wa mwangi na kulisa wa ngorova na makana muturi wa mwangi na kulisa wa ngorova na makana muturi wa mwangi toimire gwitu maragwa juite mirigo yakwa yothe jukite hikiwa rikwanyu nange kuona toimire gwitu maragwa juite mirigo yakwa yothe jukite hikiwa rikwanyu nange kuona na muthenya cio twari nawe baby nendaire ironi mbura twatigana nawe no keinduka taririkana ndatigirwo ngiciria acio mothe twaragia nawe na nikiondoka riu nguone ringi igwe ucio niguo mwaga wa mugithi wa Inooro TV Inooro FM na view sasa good evening ndaraga kukorio gwikire gicuhi giki giakwa umenye ni watuika wakwa nginya tene rehe karaga kukorio gwikire gicuhi giki giakwa umenye ni watuika wakwa nginya tene na muthenya cio twari nawe baby nendaire ironi mbura twatigana nawe no keinuka taririkana ndatigirwo ngiciria macio mothe twaragia nawe na nikiondoka riu nguone ringi kau nĩ kega we mahinda-inĩ maya kau nĩ kega sana riu nĩ watuĩka wakwa no tũinũke tũgatũranie tũinũke tũgatũranie nginya tene riu nĩ watuĩka wakwa nĩ tũinũke tũgatũranie tũgũtũrania nawe nginya tene na muthenya cio twari nawe baby nendaire ironi mbura twatigana nawe no keinuka taririkana ndatigirwo ngiciria macio mothe twaragia nawe na nikiondoka riu nguone ringi na muthenya cio twari nawe baby nendaire ironi mbura twatigana nawe no keinuka taririkana ndatigirwo ngiciria macio mothe twaragia nawe na nikiondoka riu nguone ringi ageithio nĩ wakarura wa nyũtũ mũno ndageithĩka mũno siku ici arathoma mahoro gũkũ kwa Inooro TV wakarura wa nyũtũ tũrĩthi kũmũcerera kiumia kĩmwe nĩguo katiguo nĩguo handũ thia kanitha wena niĩ ndagũtũmire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene ngerera ngũgũtũĩ yandi nohoya wendo ndagũtũmire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene ngerera ngũgũtũĩ yandi nohoya wendo gũkĩra
Mombasa Kengera meri-inĩ ũgĩthiĩ Rũraya na nĩ Salim Ndũre etereire ngũgũtũ mũndũ akinya Mombasa Kengera meri-inĩ ũgĩthiĩ Rũraya na nĩ Salim Ndũre etereire ngũgũtũ Moga wake kabla na kuona sana Githua koini na kuona sana Salida Santos, how are you doing? Jambi wa Super Day Gũtirĩ ũndũ mũru ndari Tũbangĩte oiki baby Gatana netio gecitiga Otamboti-inĩ Mombasa Gũtirĩ ũndũ mũru ndari Tũbangĩte oiki baby Gatana netio gecitiga Otamboti-inĩ Mombasa Ndagũtũmire Mombasa Iria-inĩ rĩrĩa inene Ũgerere ngogotoi Yani nahoya wenda Ndagũtũmire Mombasa Iria-inĩ rĩrĩa inene Ũgerere ngogotoi Yani nahoya wenda Milka Karanja na kuona sana timu yothe ya Loyal Family na waona sana. Thank you Murita kwa timu Kajer Githongo na kuona Simon 680. How are you doing? Mitaboni ya Inoro TV. Wendo mwega nĩ ũrĩ cama nĩngwendete baby Wendo waneshe kĩmburĩki ekarakia baby Kĩotange kiuga nĩ mũthĩ tũcemanie ndari Tũrie na tũnyue gwatuka mwendo tũrarĩrĩire Iya Thĩna wakwa nĩ wendo Iya Thĩna wakwa nĩ wendo Iya Thĩna wakwa nĩ wendo Ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ Keire hinya mũno kuma Kwenda gũkwĩrwo manini Na ndokoiga nĩ gwĩcokia Ndingĩenda kwĩgwatia niĩ Njuge atĩ Ngai nĩagwĩire No harĩa thĩna tarĩ yakwa Kĩra ndenda to nginya ngĩe Nenda kũroranga niĩ Kona ta ngarigia nawe Tigano harĩa itamenyete Indo iria njega nĩriene Tigano harĩa itamenyete Indo iria njega nĩriene Tigano harĩa itamenyete Ate wa macaria nĩ arĩ mwene Nĩ mũĩ Ruo rũingĩ ngeragĩra Ndamenya atĩ nĩ wathire Na wathire ũkĩhika zima Ona twana nĩ wathire Na wathire ũkĩhika zima Asa Kwanza hau kana pena hau thutha Hiyo ndio hikire zima Na wathire ũkĩhika zima Ona twana nĩ wagĩire Ugasumbukia Erega kinya kwa ngoma Hihi nĩ ngacinwo rĩngĩ Na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ Nyonaga atarĩ maiganu Nenda kũroraga niĩ Kona ta ngarigia nawe Tigano harĩa itamenyete Indo iria njega nĩriene Tigano harĩa itamenyete Indo iria njega nĩriene MC Chapo na kuona sana Joy iko poa sana watching Mugithi live na kuona sana Donajira wetagwo atia itagwo Yoriori wa Kimende. How are you doing? Jogu wa Trenchcoat na kuona sana Kana Karuse we mwega na kuona sana Waweru wa Njoki na kuona sana Thoita aka Motherboard Masharia wa Wairimu ona we mwana wetagwo Unyiguta wit Mombasa sana Ibuku rĩa Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩhanĩria na nĩagakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao nĩ ata baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩhaga na kwenda mũno ti mũhĩtia ningĩ to nĩ nyiki mũiya ndenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe Joy tigano harĩa itamenyete indo iria njega nĩiriene tigano harĩa itamenyete indo iria njega nĩiriene Ire gari na mĩgũnda ndege meri na mburoti ũrĩa wakũhikirie taguo no ngoro nĩ mũthamaki na tondũ niĩ ndĩ ũmwe wao na andũ nĩ aingĩ makwendete na ndĩthinĩkĩrĩria kona rĩtwa na ndirenda kuona na ndĩthinĩkĩrĩria kona rĩtwa na ndirenda kuona nenda kũroraga niĩ
kona tangarigia nawe tigano harä itamenyete inda iria njagandirie ne tigano harä itamenyete inda iria njagandirie ne nenda kurora gandie kona tangarigia nawe tigano harä itamenyete inda iria njagandirie ne tigano harä itamenyete inda iria njagandirie ne wendo ni undu tangetarereka tike undu pulo ru ne ruo rwatumire nyone muciĩ rwĩmbo rũu Ngai tacokera rĩngĩ nocokera rũmbo rũu ndwakoragwo rũu nĩ ruo rũrĩaga gwakwa wagĩrĩire mũciĩ zima wendo nĩ ũndũ tangetarĩrĩka tike ũndũ gĩa gwĩbangĩra nĩ mũbango wa Ngai we mwene hatirĩ mũndũ ũngĩgarũra toni gakore hanake ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na rwĩmbo rũu wĩine na wendo mũingĩ wĩine na wendo mũingĩ rĩu ndĩrakĩinĩra u ina he mũndũ iroreire na rwĩmbo rũu nĩ favorite yake na horo wazima tigana naguo thaa ici twĩ Nyandarua na wĩine piũ coka na wĩinũke by the way ndandĩkĩte rau wakaru wanyũtũ nĩ wĩikara zima na ukanũpĩ thutha nĩagĩire mũndũ no gũkũ nĩ ũratũmĩra mohoro ma Inooro TV thaa ici ndangĩaga mũndũ ĩyo TV ĩna viewership tũrainĩra ũ ũtarĩ na mũndũ rĩu ũtangĩra tũrainĩra ũ rĩu inĩra mũndũ wĩtagwo inĩra Nyox ĩna mũndũ inĩra Nyox tũrainĩra ũ inĩra Jonato no kana we ndirĩ wa mwena ũcio gwĩtagĩrĩra mũinĩre ndonjera ndainĩra katũinĩre Alice nĩ mũigu tigana acio wendo nĩ ũndũ kana tũinĩre kama wa Westa kotangĩnyina niĩ ndĩ na mũndũ nĩ niĩ ndĩ na mũndũ rwĩmbo rũu no mũndũ wĩna mũndũ kama wa Westa ũramũinĩra Kai wa mwĩrĩ ũrĩkũ twende sana kedeinire wendo nĩ ũndũ tangetarĩrĩka tike ũndũ gĩa gwĩbangĩra nĩ mũbango wa Ngai we mwene hatirĩ mũndũ ũngĩgarũra Joani gakore ona kwĩna Joani we nawe ndũrandirikania uga Joy mũthuri wakwa toro thaa ici ũcio ũngĩ kũnjĩrĩte ndĩmũgeithie nĩ Sarafina Salim Sarafina nĩanjĩrire njoke ndĩmũrehere ngeithi by the way na kũika UK nũcio ũngĩ na Ashire na ndatũmwo ngeithi kuma kwĩ Blessing na Leon na mamu wao hĩndĩ ya ngeithi tũrageithania nĩ ũguo wendo nĩ ũndũ tangetarĩrĩka tike ũndũ gĩa gwĩbangĩra nĩ mũbango wa Ngai we mwene hatirĩ mũndũ ũngĩgarũra Joani gakore hanake ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru hau ha Joani wakinya ũtigene niĩ ngwĩyugĩra hau ha Joani witũ mũciĩ nĩ kũnemire niĩ nyendaga handũ tũronana njũkaga tũgatindania nawe hanyu wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga baba yongakore hanake ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru baba yo Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru harĩ nyĩmbo wendete gũthaka hanyu wĩra-inĩ oro mũthenya ndĩciguaga ngathoka kĩongo nĩ gũkũmicingo kaihenya ngakũrĩ hanake ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru shona dakika za mwisho ngwenda
tena ngoro yakwa yothe nĩ atĩ ũngĩenda ngwĩkĩre ũkene nĩkĩ kĩmũtũira wĩrirĩirie nĩ kavanie ndũre njethaga Joni ngakũrĩha nake ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru kwĩmoragia thĩna karĩrĩkũ kuona mũkeranagia na nyoni Nĩ high school mũrora mandarĩ nake na ti hakiri atahũthagĩra na nĩ kũrĩa komaga kaigania hameno gaiguaga na geni ndũkaigua atĩ nĩ araragĩra nĩ vĩva ya Ngai ĩtũtũragia inda ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe twĩtũriragĩria nĩciakena nĩwe ũheanaga tikĩo kĩa andũ kana kũhĩga imwahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu mũceranagĩre na thamaki kawega kanini nĩ kaiganu mũceranagĩre na thamaki ota kwekelea sana box bete yaku ĩgũthĩte bete ĩyo nĩ yama nĩ ya kanitha ĩno rĩ ĩno nĩ original ĩkĩrĩirwo Kathoreki ndacũnga ndathiĩ gĩbatithio ngĩkora ndĩna mbete twakena mũno mũndũ ũgwĩtwo Salim Young and we love you so much we ndĩramĩa no ngwĩre aicoke ũyũ take serious we love you so much I'm humbled no ndũngĩthũra mari saviero na kuongeria ũngĩigua atĩ nĩ biũ nĩ sana kũraringana na rĩrĩ niĩ ndĩ wa Kajei Ibethe ujitaga anko. Ithuĩ twĩtaga Salim Young anko. Ithuĩ twĩna niĩ ndĩ anko Sarafina nĩ auntie. Na rĩu rĩ. Niĩ ona kũngĩkorwo hena mũndũ ũngĩ wagĩte ngerwo gwethe rĩ. Niĩ ndingĩhikia ma. Mũndũ wa level ĩno. Gũrũkio ũyũ wĩ igũrũ mũno. Na nĩ njũĩ tũtingĩhotana. Na nĩkĩo wagĩire mũthuri. Tondũ niĩ ndũngĩhotana nani. Nĩkĩo tũgwĩtaga anko na mũthuri wako. Mangai. Twakena mũno nĩ ũndũ wa gũka. Kũrĩa mwena wa social media YouTube rĩtwa? Niĩ Facebook ndĩtaga Salim Young Kanyundo. Mwena wa TikTok ndĩtagwo Salim Young Kanyundo na Instagram. Kanyundo kaumire kũ? Rwĩmbo-inĩ rwa indo njega nĩ irie nerĩ. Kana nĩ Haiti. Hena handũ ndagereirio na rĩu ndarĩ na machungu ngĩandĩka rwĩmbo rũu. No rĩu nĩ kũruta machungu ngoro-inĩ rĩ ũrĩa wanjĩkĩte maũndũ macio rĩ tondũ ndakĩrĩ mũraihu rĩ ũgeta Kanyundo ona njimbo ĩyo nĩ ndaihu mũno. Andũ atatũ aya arĩa ũngĩenda kũgeithia nĩgetha njikĩrie mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George onake akũgeithi. Okay, niĩ no nyende kũgeithia my mom and dad. My mom and dad. No my mom to dad. Ndauga Mami Mojiali na Papa Mojiali ndamageithia Sarafina Salim, Kajei Salim, Glenn, Mash na mashabiki mako ni ndĩ na list nene endless. Ndingĩhota othe kũmagweta. No nĩngwendaga in advance. Nĩngwenda kũ-wish all mothers happy Mothers Day. Tũcokera hau rĩngĩ. Sokera rĩngĩ hau. To all mothers. Ndĩ wamena kamera ona niĩ nginya kũrĩa kĩanda. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Advance. Na mũgatuwishaga Happy Father's Day. Nĩguo kĩkure. Kwĩ mũciari wothe wĩ bũrũri ũyũ harĩa warũgama Kenya yothe bũrũri mũgima. Mũtumia wothe. Matongoretio nĩ Joy wa Macharia. Na maitũ wa Ngarĩ we nĩkĩ. Basi ndĩ hau thutha wa maitũ wa Ngarĩ. Ona toguo. Kana Sarafina. Sarafina nĩ na kũnyunjurĩ. Tataguo. Happy Mother's Day. Mũgocoka mũgoka ũguo. Happy Mother's Day to all mothers. Na nĩ tũmũtĩĩte mũno niĩ kwanza ndĩ mũciare nĩ mũtumia ndĩmũhete gĩtĩo mũno na ndamũwicĩra Happy Mother's Day in advance tondũ nĩ ndamenya tũtikwaria rĩngĩ. Tũkwaria mĩtambo-inĩ kũrĩa nenda-inĩ. Na Ngai wa muoyo amũrathime. Ndakena mũno nĩ ihinda rĩrĩ na wapenda sana. Tunakupenda sana sana. Mark George, wewe na kĩũria kĩa Salim.
Asa no andå aya marauga nä makenio må no nä Salim Young må ndå wä tagwo Auntie Angel nä ndakona na Wangari wa mwarä wa Kimatia auga å inä te wega må no kana wä tagwo Ndång'ũ wa taxi harä a mwena wa Kasarani na first officer Muraya na itakå riganä rwo nä må ndå wä tagwo MD nä ageithia Shiko wa Canada na må ndå wä tagwo MC Chapo nakugeithia muno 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 na ndagitheka muno muno. Yes, nä thengio muno, asante sana nä gå ka. Nimeshukuru sana. Na Henry wa Nyahururu ndakariganirwo handu. Henry wa Nyahururu no rä u thaa icio koragwo na Ivasha ndamugeithia. Alex wa Jamii Bishori by the way ariganirwo ku. Yes, kiuriganirwo ni boyfriend yako nä må ndå gwä Salim å ngwä re kaundu thä-inä wa kä ndå gä tagwo wiki nä harä thikå ya gatano nä rä kå nä Wednesday nä kä waumire Subukia å gä te å o muthenya wa Friday nä tå korwo na mũgithi wa Friday night wa Inoro TV kuma thaa 4:30 cia ũtukũ ndå ä rä andå tå cemanagia ha o thaa 4:30 cia ũtukũ na gĩtagwo Salim Young nä njätagwo Salim Young na o muthenya wa Friday mũgithi express tugacemanagia hwainĩ na by the way ndĩrĩ mũ surprise aga rĩmwe nĩguo mũndũ thank you no rĩu thĩna nĩ atĩrĩ ndahota kumagara kĩndũ kidogo ũguo no mũthenya wa Friday mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inoro FM tugacemanagia gũkũ kwa Inoro mũgithi kĩmurutio thaa 4:30 cia ũtukũ exactly thank you so much wana wathiĩ tũgeithanie Subukia sana mũndũ gwĩtwo Mark George ndigathiĩ Subukia ndathamire ndirathi kå rä a å rathiä ona ndågathiä å kä ngikaraga runda thikå ici no nä tå rendia cia nä å ndå wa maä nä kä guo runda kå ngai må ndå gwä two sasa Poa ni nani ngetwo Prince Mike ndakena nä gå ka gå kå ngeithia arata akothe na aciari akwa na my mom ndimo wish happy Mother's Day thank you na my elder sister witagwo Maureen thank you hä ndä å ngä gå ka må ndå wa mbere kå wicia kå rä må tumia waku Wili wa Marebe Idhia ndo eria tatu peke yake ndo itha. Yes. Mambo. Piti. Kwambia nawe. Iraga ithika. Ikwiriga. Ngai. Happy Mother's Day. Ni thank you. Ngutumito ngeithi. Mutumia. Ndina kahoma kidogo. Na ciana ciakwa Njoroge Cieri, Stanley Kinyanjui na Muhoro. Na ngeithie mashabiki othe. Ndegwa books haria 44. Na njuge ndimukenu ni gucera mucii uyu wina riri uyu mweru. Thank you. Na aratako handu maruma kule Facebook daisi kwa for now nditagwo William Njoroge. Thank you. Na mundu hiyo ngenda kunginyira kana handu hothe thiaga na Salim Young no gutiri mundu itangihurira studio everywhere. Thank you. Namba yakwa no ndimenyane Danoka na badanoka danoka guku agoka Wednesday no nito mwena wa Facebook ni Wili wa Marebe William Njoroge. Thank you. Kana urihe classified. Kana urihe thank you muno mundu gwitwo Wili wa Marebe. God bless you sana. Na ni ndakena muno makire ni ndu wa we urathi na mbere gwitwirora na ndakena ni ndu wa kuwisho happy Mother's Day. Ndiramenya Mark George muthuri wakwa ndakaririkana ko ni wici kabogo ndawiciro ni mundu gwitwo Salim Young Ngai genete. Joy wa Macharia. Happy Mother's Day. Ucio ni ungi wani wicira happy Mother's Day ni no ndirathie na mbere gukorwo ngithe ni Ngai mwega mundu ungi wi handu enda kuni wicira happy Mother's Day tondu Sunday ndikaririkano uko na kitu hapo hena rwimbo njetĩtio na njĩra nene mũno rwa Kamwana wa Jenny verified sasa right about now rĩu haha stage-inĩ ĩno mũrona nĩ Seraka Junior ndani ya nyumba nani mwingine wewe hakuna mwingine ni ũrĩtangatha reke ngwĩre tiga no kengwĩre reke ngire nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Seraka Junior, how are you doing? I'm good. Ndĩrenda kũigua ngita yaku kana nĩ rangamba waigua ndakũria how are you doing ũkanjokeria na ngita. I'm good. Yeni. Wow, no ucio mwenjere ni uria wa ni mwe wenjagwo ni muinyo riko ni Kamande wa Kĩoi wenjagwo style ino niguo TCDM CDM asa ni kira ngũbia anona ini aria othe menjagwo gĩthemba gĩkĩ aini acio ni mainaga mũno rumia kita twende sana Mwangi itiga gukuma makigikera gagatikoige aroiga kwi mundu na ruruma arumwire atu ukomaga nawe aroiga rake rire gacunge tene gatonde itikinya
arigo ndandio kire na ndio ere karaguru mukireka arigo ndandio kire na ndio akakanyatha manyina wa mwangi karekatea gukuna tigako isithigara ndicio mwendo ndinyuaga thigara guku akakanyatha manyina wa mwangi karekatea gukuna tigako isithigara ndicio mwendo ndinyuaga thigara guku. Etako Siraka Junior ndani ya mtambo sana Inoro TV View sasa na Inoro FM tunakuletea live Mugithi wa Friday night. Yeah, yeah. Kagurumoka karagutaku arumu yako mamibukuza kwa nini leo ukunita nisalimie ndia kikuza orakerada ndia zakuza karakurada ndia mekuza mabisa nora kera gasunge kagagusunga nigukaura mabisa nora kera gasunge kagagusunga nigukaura akakanyatha manyina wa mwangi arekatea gukuna tigako sithigara nicio mwendo ndinyuaga thigara guku akakanyatha manyina wa mwangi arekatea gukuna tigako sithigara nicio mwendo ndinyuaga thigara guku. Tana shwa Cia muici mani mirongo ena umbituirie mwana ume gwakwa ile narorie thiaga bara na niboi wakwa no wakwire ile ndarugamia muhikiva na baraona rire ngurara rire basiugaga ni kurita kasira nigitio gwakwa rire basiugaga ni kurita kasira nigitio gwakwa akakanyatha manyina wa mwangi karekatea gukuna tigakwa isithigara nicio mwendo ndinyuaga thigara Etako Siraka Junior nakuona sana Anita Mbuto nakuona sana Unawetako Mbogo Kajaro Wasubukia nakuona sana Hi Joy, I'm Jerry Ngodho nakuona sana from Murang'a. Thank you, God bless you sana Major General Kapu. Yeah, yeah. Ide tanda okadare roe majibika agekoro leo etonyina wa mabirengi dumia waku kirite toria wa wasiti uthamaki waku athina toria wa ero nyina wa mami ni waruta nguo gya thendio arearite ni mago matika mwana nyina wa mami ni waruta nguo gya thendio arearite ni mago matika mwana Shwa! Ni kama ndio tumeanza sasa Yanda sana Shwa! Indagwa thireire uria kuma goko kwa Inoro uthie Kiambogo kumaitu wa irimu muciari na ngikunera kariti kari ngoro yakwa na ngiguthome agatiba ya ngoro yakwa korwo ni ndoi ikiriganiro takiri ningĩingĩte kũrĩa na kũnyua kwoe korwo nĩ ndoi ikiriganiro takiri ningĩingĩte kũrĩa na kũnyua kwoe sana Shwa! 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 Okera! Nyina wa mami ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri twamba iria cia Jorodani karĩ gĩgĩkĩ onire ndathiĩ Karimonia mũnyeni wakwa oraga mathani ta Musa nyina wa mami o rĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ katathani marĩ na kora nyina wa mami o rĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ katathani marĩ na kora maroigo kainũkio na karori na tũkuo twakuohete na kakua angĩ makoiga we ũgakua nĩ mũkingo na mathiko maku moko nĩ ngui na ngi tondũ nĩcio cioĩ mũrukĩ wa maũru mere ndũgũkua we Ngai arĩ muoyo egũkũgũkĩra akũgũciba iria bata ĩhana thetema akũgarũre agũtue kĩũmbe kĩerũ thitima ende manda
mengeru titima ende manda titima ende manda Wapone kwa Inoro TV Mugithi wa Friday nights. Ini nogete guguthaitha ta mwana ikang'ara mata ngikuhe ciugo ciakwa mundu mugima gite ũgima wake nĩ mũndũ ngiunĩrwo itho rĩa wendo ma amenye rero nĩ mũndũ ngiunĩrwo itho rĩa wendo njoya menyo rĩa kĩro Mama sana. Eta kwa Siraka Junior. Iende sana. Na wakati tunakuona sana Jobu wa trench coats. Idukae kuona tangurukite ikiri na ngoma igire mathare ikiri mũrwaru igire Kenyatta etumũra kanua uge nĩ ũmũthĩ cira ngũkundie wendo etumũra kanua uge nĩ ũmũthĩ cira ngũkundie wendo ikate ona kingora kikigamba thĩ yothe na thima mwaki cuke ikiugaga mbu ingĩtiga mũndũ kwenda ngĩma ndĩ ta mũroge ingĩtiga mũndũ kwenda ngĩcira ndĩ ta mũroge tondu nowe itwiretereire ũtangĩũria nĩkĩ gĩtũmi magoro yakwa nowe yendete njoi na ndĩkenda ũngĩ nĩ magoro yakwa nowe yendete njoi na ndĩkenda ũngĩ Ũcio nĩguo mũrĩa wa Mugithi. Gũkũ nĩ kwa Inoro TV. Good evening, how are you doing? Ndatigia hanini ngwĩre good morning. Ihatũrũ ngĩndiku mũno ngĩkate ona kĩng'ora kĩkĩgamba thĩ yothe na thima mwaki cuke ikiugaga mbu ingĩtiga mũndũ kwenda ngĩma ndĩ ta mũroge ingĩtiga mũndũ kwenda ngĩcira ndĩ ta mũroge Etagwo Siraka Junior othe we kuma kũrĩa mwena wa Neko Kiambogo silesi watu wa Kiambogo toto yenu Geka menye nĩ ngwenda ũtige gũthima thĩna wendo na kaiyũri ũnyinagia gĩcande atĩa ta mwana wa ndigwa kana karĩ wenda ciarĩirwo ũnyamaragie Shama Awa sana Shwa Anie nĩnjũĩ kuma ciarwo ndũrĩ waringo itherũ nĩ mwanake tiganie mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo ereirwo kĩhonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ maita mĩigua rĩo kĩambogo nĩigua kĩigua ndĩ mathare ndakanorie nĩci ndĩrona kaũmenaga tondũ ndirĩ wabo ariganĩrwo mũnyendi ngirabu nĩ njore hau habu cokera rĩngĩ habu maita mĩigua rĩo kĩambogo
Nigo kigwa de madare takano rieniki Nero nakao menaga todo direbago Kariga nero munye dikira bunicho Tokago koe kirire Ozoke akimi todo de nore nago Odire yoe Nago kanie no kanike Koro nere maturi dikana Woto ene dikagyo zara mwana Tita Boko Kumago Shama Toileo me tiene aquí Ay toque koine wariro ne kuisi Toki nege vira mae Otue kamo batari Mata sono kaga mugo dawe ne Doitago utitiru wa wana ke tiru Riri okonyu ni thoguo na nyoko yo nanagia toka ikia pare wanyi nana jusu ke kionga ganyo ndere mugima hokire thekia riri thome wakio ethe mori wa thabu okera Tumite dewa awiro denisi ndira mwira kwire otige kurira burita tore wa gutagutu wayo korererwo na ciari aku moigi ati muri wange ani ndira tuire gukire ine ore awekire ayo la jogo da uri ore ani kwenda awe watute kwa kwa chini ya mapenzi roya doge zugonge siria nato sokano Desire kaya twikira mwaka irigora mugonda ondurere kaingira kadira magego kadira niviririte ora uhoyo kero nduro ndetheri na nduma mushindi warembesha maisha Naomi naba ya kwekaria na pote tu ndio wahotana thini warembesha maisha congratulations mudo wetu Naomi ye anaki wiki tokaga na lutha Uweire aedio no kegi kurino Ota korotero ne wagwitanio nake Ora one de mubuidi akago masuru Muhotani warembesha maisha na kuona sana 07 bla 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 karigana 71 unaitwa Rose Kigokiaga ikiugaga oya nani ukueo Wekuona toke oya tutakiona mumeni Tumia wathuri ere akoragwe mumaraya Mutumia Mutumia wathuri ere akoragwe mumaraya Mutumia wathuri ere akoragwe mumaraya Mutumia wathuri ere akoragwe mumaraya Sokaga na mutha Uweire aedio no kegi kurino Ota korotero ne wagwitanio nake Aone de mubuidi akago masuru Shama Umwekate aganza iguthire Na tige kuona tande wa ngoma Tikia ne wendo uzaga getie Tikia ne wendo uzaga getie Noma sana Irora vivi no re tutungeiri Ore mena ruo rwarika kuma Aroriro andeza Parera ora aroriro andeza Shama Iwana wandega andikuma
thioni igetha ngue ngũ nyitĩte guoko igetha ngue ngũ nyitĩte guoko Etagwo Sira Kaju. Sabina Kajeri nakuona sana. How are you doing? Jogua Trenchcoat nakuona sana. Mark George umesalimiwa sana na Joro Asubukia. Enjo Kehiki ni ate anti Enjo. Nĩrarotire twĩ kanitha-inĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ araika atatũ na ndĩreĩta ndikaria nongĩ nĩndagũthaitha bandũka ndege nĩndagũthaitha bandũka ndege Nyuaga sufa kamarathioni igetha ngue ngũ nyitĩte guoko igetha ngue ngũ nyitĩte guoko Okere. Cheza. Etagwo Sira Kaju. Oresta Kuria nakuona sana. Kemedere Juni nakuona sana. Simon 680 Dande Wanga. Orata wakwa nĩ twendaine Iopi. ũngiuga tũrare no tũrare Agũkoma. tigire ndigagũkararia ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ũrata wakwa nyũkwa no ta maitũ Matwage gũciara nĩ atiarire Wanyinana nĩ rekia kĩhũgwete Wanyinana nĩ rekia kĩhũgwete Ndikare mamũgũnda mũrĩme Ndikare mamũgũnda mũrĩme Ndikare mamũgũnda mũrĩme Nĩkũmba werũ wa Nairobi Na wakerĩ ndikare aikinya Mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda Mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda Nyũrĩre kwase atĩ ndĩ ngũtinĩrie nyama kenaga tũkĩrũmanĩra mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai ndikare mamũgũnda mũrĩme kũmba werũ wa Nairobi akerĩ ndikare aikinya Mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda Mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda Yenda sana Sira. Twende. Cheza. Twende. Haya, todie, haya. Reggae. Twende baba. Twende. Shama. Sha. Chwa, baba, chwa. Reggae. Todie baba. Chwa. Hiyo kiuno sio ya Mkikuyu. Twende. Chwa. Wetagwo Mũgithi wa Inooro. Todie ũguo gũcancaga ũguo. Todie. Gĩuno. Njohero yakwa ndĩngĩthio na kĩ no yũmĩte ta ngũ.
ndegedi yo metro taco cia warubaga Ithandirie nawe mwendwa ya thiĩ Nairobi sweet ngethe na wĩra nyone nyũmba tũke kwĩyere sweet tũikare mweri wa mbere ũkĩnyandĩkĩra ũnjiguithe tũrĩa we ũtũtaga kwĩra ndia kwĩyũmĩrĩrie ndũnomerie tũke kwĩyere Takano tuko tondũ mũthĩ ndakiumbĩkaga irigo rĩu nĩ ũtukũ ũrathĩra nyume ya atĩ ndikoragwo na andũ kwenda cira ũranjĩra atĩ aigana ta irimũ ndarĩ itherũ norage mũndũ gwathire atĩa toka kwa indoro ndatigĩire ngarĩ mbũri ikari gwathire atĩa toka kwa indoro ndatigĩire ngarĩ mbũri ikari rĩu nĩ niĩ ndakano ũtukũ tondũ mũthĩ ndakiumbĩkaga rĩu nĩ ũtukũ ũrathĩra nyume ya atĩ ndikoragwo na andũ kwenda ciũria ũranjĩra atĩ aigana ta njoĩ ndarĩ itherũ norage mũndũ ũranjĩra atĩ aigana Sami ndoĩ ndarĩ itherũ norage mũndũ Salimika sana Clea na kuona sana Rose na Rita mweka madurale muru mune Ithandirie nawe njoĩ thiĩ Nairobi sweet ngethe na wĩra nyone nyũmba tũke kwĩyere njoĩ tũikaranie mweri wa mbere ũkĩnyandĩkĩra kũnjiguithe tũrĩa we ũtũndaga toro kũiguithe nawe mwendwa ya thiĩ Nairobi sweet ngethe so nĩngwendete we wakwa ũhoro wa mbei nĩwanindĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere rũrũ nĩ rwa andũ arĩa mathiaga kanitha no mokaga gũkũ mũgithini tunawapenda sana atumia othe a Kirudi atumia othe a CWA ngĩtũra muoyo ona kana ngue nĩndĩrĩ kwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere Mwathani agocwo sana tũkaria na Jesũ tũkinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere atumia a Kirudi na CWA ũrĩa makenire tanda sana ngĩtũra muoyo ona kana ngue nĩndĩrĩ kwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ
nĩyo mbire kũnyenda mbere mũndũ nĩyo mbire kũnyenda mbere Oresta kuria na kuona sana John Geshoni Kiamagi mwana Hai John gaithia sira sana Ndio ngondire mwana ke okay DJ Hash na kuona sana Gracie Gaito Shamara Iwaithero rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka andũ no kero tũmĩtugo twaku ti twega Auge wa mashari wa mashari wa mashari wa mashari Inatoyo rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka andũ no kero tũmĩtugo twaku nĩ twega Twakwa ti twega naturally Nĩ ũndũ wa wendo Ye mwendo wa morata Nĩ ũndũ wa wendo Mwendo wa morata Nĩ ũndũ wa ũiru Wa morata Nĩ ũndũ wa ũiru Wa morata Sham Wetagwo mũgithi wa Friday night Oko nĩ kwa Inoro O mũthenya wa Friday kuma thaa 8 Nĩnjũĩ kũrĩa ngĩkũnana metagwo tũhunjia arĩa moragia tũngĩtigana twea Nĩnjũĩ kũrĩa ngĩkũnana metagwo tũhunjia arĩa moragia tũngĩtigana nĩ ũndũ wa wendo Morata nĩ ũndũ wa wendo Mwendo morata nĩ ũndũ wa ũiru Wa morata nĩ ũndũ wa ũiru Wao nĩ hao nĩ mathiĩ na kũnene Shamara Mũrengi wa Tuko amwendete ona mĩromo na ngoro-inĩ gũtirĩ andũ a kũigĩte Mũrengi wa Tuko amwendete ona mĩromo na ngoro-inĩ gũtirĩ andũ a kũigĩte nĩ ũndũ wa ũiru Mwendo morata nĩ ũndũ wa ũiru Mwendo morata nĩ ũndũ wa ũiru Wao nĩ hao Twende, twende, twende Sera, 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 sera Twende sera, twende sera, twende sera Ehe, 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 ehe Weka, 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 weka Shamara Ehe, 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 ehe Ugatina umane karaga Odua ya moka hau Todie será Dance, dance Sha, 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 sha Yoria, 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 yoria Kennedy Moshiri Adimiro Kimwali wa magumu na kuona sana na wafresh miti na kuona Jaga wanyi na wamokua Jaguwa trench coats Madege serebu Twende, twende, twende Shwa witũ na we rĩu ũthire kaba niĩ ndĩtindĩke ĩrĩ kũgwa ndĩoyagĩrĩrwo njoĩ kaba wendo witũ na we rĩu ũthire kaba niĩ ndĩtindĩke
witũ nawe nĩ ũiki mũingĩ wĩyonere irio ihandagwo cia kũra igethwo namo magetha mawendo witũ nawe nĩ ũiki mũingĩ wĩyonere matare meka no tinie cira kanjuni akuga niĩ nĩ ndarega pare yake kamakorereirwo matare meka no tinie cira kanjuni akuga niĩ nĩ cheza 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 sana cheza cheza emange wa irimu nĩ wetĩkĩra kana nĩ warega tũkĩigithanio nawe nguonagĩre hakuhĩ emange wa irimu nĩ wetĩkĩra kana nĩ warega tũkĩigithanio nawe nguonagĩre hakuhĩ tuturere karimwe tukagerero kerekine kemwana ndeinuke nekwaga gwicurania endire tuturere karimwe tukagerero kerekine kemwana ndeinuke nekwaga wendo wako tiga gũita maithori ona ngĩthiĩ na nguo cia ithandũkũ ngathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio nĩkũremwo nĩ gũkwĩra ume ũthiĩ tondũ ndona niĩ no ngũgerekero kana ndĩite ndige njoya kĩrĩra kana ndĩite ndige njoya kĩrĩra ndigĩrĩra wewe ngasa dakika ya mwisho matuĩkire nĩ niĩ ndĩrugagĩra ndoima kũina na rĩngĩ ndĩ mũnogu tondũ wanduire ta mwana wa kanyoni igatagĩrĩra nyine koima kũhĩta na gatiũĩ kana nĩ anyuire mũtego we ndũrĩ thithio na gũkua nĩ ũrĩaga we ndũrĩ thithio na gũkua nĩ ũrĩaga sana sana baba kaenda gwĩkire teaĩ tondũ mwaka no nginyaga thigira maitho makwa nĩ niarĩte maithori kuma cirũ gakwa karĩkia gũkua atamenyete kũnjĩta baba wao ngoma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo ngoma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo mwisho tukimalizia baba kaenda gwĩkire teaĩ tondũ mwaka no nginyaga thigira maitho makwa nĩ niarĩte maithori kuma cirũ gakwa karĩkia gũkua atamenyete kũnjĩta baba wao ngoma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo ngoma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo watuĩkire kũrara kirabu nacio ciana ikarara ikiongoeka cinjũragie mami wa wathire kũĩ gacondoka ngaga wa gũciarĩria tũgakoma nawe woka kĩroko ũkĩnunga kũyũnyuaga kairacĩ ũkĩnunga kũyũnyuaga kairacĩ dakika ya mwisho pea mimi climax pea mimi climax pea mimi climax sio de mosi dhani mwisho hey
you know the most the break dance, on a break dance, break dance, break dance, break dance, break dance, break dance. Yeah, hiya, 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 hiya. Na rwimbo rwaku, rwimbo rwaku, rwimbo rwaku, rwimbo rwaku. Na ndukaine gifungo kiria. Rwimbo rwaku na ndukaine gifungo kiria. Nduraga ndiriragiria kihiki kiaga gitungu twete kinanda wega tambathire cia kayombe tuina githa kuma na ngioa mbura kiura ndukuite gukua murigo na njoherera ndukuite gukua murigo na njoherera tigire gikara wega cira maita mane wako iage na kanyo wega ngoro yakwa ni muthungu njoini giaga mwago ndina kihiki gitungu ndio thakame yakwa ndiceraceraga wega ndio thakame yakwa ndiceraceraga wega. Uncle King, nakuona sana Uncle King, how are you doing? Ndari na kairetu kanini ndendete muno ndikire mathara gagithie Saudi Arabia ndoyanire na njohi ndigire guikara wega cira maica mane wako iage na kanyo wega ngoro yakwa ni muthungu njoini giaga mwago ina kihiki gitungu ndio thakame yakwa ndiceraceraga wega ndio thakame yakwa ndiceraceraga wega. Chama. Dakika moja tu. Kisire njugaga ndinilio harenoreire na muiki mutungu anaga mundu warita ndio ndiganagiro nginyagia niritwa riako cira nigatukaniro ndonorekera tetema cira nigatukaniro ndonorekera tetema tigire guikara wega cira maica mane mako iage na kanyo wega ngoro yakwa ni muthungu indigiaga mwago ina kihiki gitungu ndio thakame yakwa ndiceraceraga wega ndio thakame yakwa ndiceraceraga wega. Enda sasa. Yeah. Ona rehe ngitago nyitire. Tudie, twende sasa. Osio moto. Sha. 1, 2, 3 kamata. Bas, haya dancers kujeni hapa ni mkae na mimi. Dada Sira Kajuni atigwe hawe wika. Tunagera climax tuna Sira Kajuni. Twende sana. Pea sisi kitu. Mbio sana, mbio sana. Sera. Todie. Mbio. 1, 2, 3 kamata. Ithuĩ tũtirenda climax hana ũguo. Okorwo mũtigũteng'eria icio ndarama ona inyuĩ no mume mũtigatũtange. Twende sana. Yamus. Mbio sana. Atiriri mundu wa ndarama turenda uteng'ere by the way ni uthi mahenya mundu arenda guthie mahenya tafadhali iende sana tunagera mundu gwitwo Ken wa Marevyo kana guku na ihenya muno very fast no nginya tungire climax ino nigetha nake mundu wa ndarama maine hana Sira wake tuone uria mangika kuja hapa tuone kwani iko nene mugithi wa Gwidu gitagwa Inoro TV, Inoro FM na View sasa na tuna mundu wa Marevyo wa Sira Junior. Now the competition is between the drummist na mundu gwitwo Sira. Uri uracida arainuka nanie. Twende sana. Twende. Osio hau. Tuthie Roma. Twende. Woo!
watu wasira ndaino kana sira we mwega hothera microphone yo ndagike mwe tureta gwatia umite kunogeithia andu very fast si ndi mwega muno njitagwo Jeremy K kuma Naikuru na ngwenda kugeithania Naikuru muci andu othe kundu gwitagwo kambe ya mwaki Kabarak njoke ngeithania UJ nikuo nyinaga every Thursday na Wednesday country music na ngeithanie kundu gwitagwo Nyota School niguo riu we kire wenda gwika ndenda gutukungia aya microphone ya mundu gwitwa Siraka Junior yende sana. How are you? I'm good. Twake na muno. Thank you muno. Wagweta kindu giothe gikonainie na mbeca ngurihie ambiriria no geithanie one two go. Wambere nyambe ngeithia hiki othe atungu ndimendete muno tondu igire hiki aceke ni anake arata marithiki othe Atire ronda kunjura ndi mwanake mujamaa ndugamite watigiti hame gutika mwanake nyambe ndimageithia othe na ngeithi my mom sister yakwa Wairimu Sarume Kuria Stano othe mageithike muno Evans Hazard magijaki zothe mageithike na Thiong'wani Tambua na itanageithia ri maiganire uguo ndikana ndimehe namba yakwa tondu mundu ngere kuithia namba manegere social media tu peke yake ndimehe social media kule magukuona Facebook ni Siraka Junior CIRA space ka Junior TikTok no Siraka Junior na ndimaririka ndi na rwimbo rweru ka coming soon uretwo mwanake murata. Thank you muno twake na muno ndo waguka guko Siraka Junior we've really enjoyed Ewa moyo kurathima na wathi kuria Kiambogo tusalimiane sana. Thank you muno. Mark George nyokwenda kumwira kaundu atano magana andu ni makena muno mundu etagwo Joe Modia ni akena muno ni wamukenia muno na mundu etagwo Peter Gashau mwana wa Seattle ni akena muno nake na washira tatizo na mundu etagwo Wambogo haria Midwest Mwiki na Jane wa Guo makenete muno na mundu etagwo Lincoln Kimwaki mwana wa Uthiru yes mauga uko chonjo kabisa. Thank you. Yes sir. Haya mundu wetu Siraka Junior hatuma na dancers dredo mamenye kujeni hapa my guys njoo young guys afu unaona pesa ya Inoro ni mzuri tumeanza unaona aje unaona hata siku hizi mimi navaa ndress ita microphone hiyo gaidhi adweli uambie unaitwa nani nini tunaongea we dwalie na dwena ni wamenyaga lugha tekera ina mu interview ni Mark George ala ni aje umesimama kaa soja chukua hiyo kitu chukua hiyo kitu tetemesha kidogo au unaitwa nani? Naitwa Rogers Mokel. Rogers. Nimefurahia sana. Yes, mwenzako? Mnati, vipi Mnati wewe? Poa sana. Uko chonjo Niko fiti. Kabisa, unaitwa nani? Naitwa Stepa. Stepa vipi? Niko fiti. Mazele umetuburudisha zaidi mazee. Leo ni ngori. Ngori hata umeona hivyo? Najaribu ama niko chini? Uko juu. Big up. Wazi. Jamaa. Yes. Vipi? Poa sana. Aya ugutiri mudo mugiko. Uko aje vipi? Niko poa. Naitwa Hakim ama Ibra. Haki. Ama Ibra. Fiti. Watu wa Nax pale na wagotea. Hiyo ni hadi yangu. Nax Vegas. Na leo imekuwa fire. Imekuwa fire. Umeona. DJ pale. Na wenye walikuwa hapa. Ala. Msapiri mwenyewe. Jamaa kona bandana vipi? Je. Ni aje DJ. Viti maze. Niko bie man. Kuna kitu mimi nadai kufanya kwanza. Nikisema 1 2 3 tunasema Black Warriors, ndio? Haya. 1 2 3 Black Warriors. Hiyo ndio team mimi naitwa Brian Tabu. Tuko located at Embakasi. Na tuko na dance classes every Sunday, so unaweza pull up pia. Unasuguka sugu sana. Ni juu sijui. Kana ndio ama ni hii juu umefuga huku, unajua hii inaweza kufanya uzuguke hii. Unaona kwetu hii kama umefuga hii inaitwa mama inaitwa kireba. Unaona hii ukifuga inaweza kufanya usikie ni kiss. Unaweza simama unafanya hivi. Sasa hebu tulia hivyo ufanye hivyo. Nimetulia. Nilikuwa nasema tunaitwa Black Warriors at all social media handles, IG, Instagram, Twitter, kila mahali. Tuko na classes every Sunday, mnaweza pull up. Achana na hizo bebe, sema Black Warriors alafu ende usalimiane watu 2 3. Aswa. Napenda tu Black Warriors. Big up. Mazee tumebambika sana wasee mazee. Next time tuwapate hapa au sio? Kila Friday. Black Warriors. Yes, Black Warriors. Yes. Na nikwenda kuishi mudomwe. Happy Mother's Day.
Alice wewe, happy Mother's Day Alice. Alice ni akome. Alice ni adia. Alice, happy Mother's Day. Ado ali kare ule. Nashikoa Canada, happy Mother's Day. Ali kaune de mararo tare yake. Ati auta gufuto ni sorry. Twakena muno makiria mwiroreri wa Inoro TV na wewe gututhikagiriria kuria thiini wa Inoro FM. Tumefurahia sana na Ngai wa mwero kurathima wewe gutororagira kuria mwena wa view. Sasa we love you so much and you know it, unajua, na twacokia ngatho muno makiria kuri timu itu nene muno makiria ya itongoretio ni mundu wa graphics agwitagwo Nelson Kamau. Kama huo na dalikia ni kuhura soda. Adu wa kamera tumena igimuno muthenya wa umuthi na tumefanya kazi fiti sana. Alidi nimekuona Brayo na Moses Mwakisha kama kawaida. Negatho muno makiria mundu wa sound. Francis, how are you doing? Twake na muno makiria mundu wetagwo Sale we mwana uri okiwa kwa jare ngwire hena kaundu Sale athia kwaria ngaigua ta ingimera ni ndaigua. Mundu wetwa Jonathan and Nelly acio nio maguteithagiriria mundu wetwa Alice wira-ini uyu ni tondu nio mauma production assistant na tuma na mundu gwetagwo Regina, mundu gwetwa Regina. Thank you our director, God bless you sana, na mundu